Harĩ kũhingia kĩĩranĩro kũrĩ Akenya gĩa kũhũra njeki aciari arĩa megũkorwo na arutwo mathukuru-ini ma secondary kuuma mwaka ũkĩte wa 2018, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩrutĩte mutaratara wa ũrĩa kĩĩranĩro gĩkĩ gĩkũhingio. Harĩ kĩoneki kĩa Vision 2030, gĩthomo kũrĩ ciana ciothe nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa mekĩrĩirwo kinyi. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte, aciari nĩ mahũthĩirio mũrigo wa ngarama ya mathomo kũrĩ ciana ciao, kũrĩa thirikari yanĩrĩire kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ mathukuru ma secondary. Kũrĩ arutwo arĩa mainũkaga mũciĩ, gũtirĩ mbeca mũciari arĩrĩhaga, gũkũ nakuo arĩa marathomera thukuru cia gukomwo marĩrĩhagĩrwo mbeca ciothe tiga o marĩhi manini tu marĩa mũciari arĩrĩhagĩra mũrutwo wake. Kũringana na mutaratara ũyũ, mũrutwo o wothe wa thukuru wa secondary niyongereirwo ciringi 9,374 amu hau kabere mararĩhagĩrwo ciringi 12,870 iria rĩu marĩrĩhagĩrwo ciringi 22,244 o mũrutwo harĩ mwaka. Ũũ nĩ kuuga arutwo arĩa marĩthiaga thukuru itarĩ cia gukomwo marĩkoragwo marĩhĩirwo marĩhi mothe, nao arĩa marĩ mathukuru ma gukomwo makarĩha gatagatĩ-inĩ ga ciringi 40,000 na ciringi 53,000 o mwana, marĩhi marĩa marĩrũgamagĩrĩra uniform, irio o ũndũ ũmwe na marĩhi ma gũkoma. O thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrĩhĩra arutwo othe thukuru-inĩ cia thirikari cia mũthingi na cia secondary marĩhi ma kũrũgamĩrĩra ũrigitani nĩmo medical insurance. Kũringana na mutaratara ũyũ, thirikari nĩ ĩrĩrĩhaga ciringi 1,999 harĩ mwana o mwaka. Hamwe noguo thirikari nĩ ĩkũigĩra mathukuru mothe insurance ya kũrĩhaga indo iria ciathũkanga hĩndĩ ĩrĩa mĩtino kana mũtino waumĩra, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũhũthĩirie aciari mũrigo mũnene nĩ amu nĩo marakoragwo makĩrũgamĩrĩra ngarama ĩno. Nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wagacĩra, mũrutwo o wothe nĩ arĩheagwo rĩthiti ya kuonania marĩhi marĩa amũkĩrĩte kuuma kũrĩ thirikari nĩguo mũciari agataũkwo wega ũrĩa mũtaratara ũyũ ũratwarithio mathukuru-inĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, niĩ ngetwo Wanjiru wa Njuguna.